Joseph Mbai na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno matiganĩte megiĩ ũhoro wa nginya ũrĩa thirikari kana kaunti ciraruta wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkũria ciũria nyingĩ mũno nginya ciĩgiĩ ũhoro wa meharĩria ma kaunti, no tũkũria ũhoro wa nginya njanjo ya COVID ĩraheanwo na njĩra ĩhana atĩa na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte nginya ũhoro wa marĩhi ma thibitarĩ. Angĩkorwo wĩ mũikari wa kaunti ĩyo ya Murang'a makĩria matũra marĩa matiganĩte ma mwena ũcio wa Murang'a, njũria kĩũria gĩothe wĩnakĩo kĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kwĩ minister wanyu wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Joseph Mbai. Mbai, kũhana atĩa? Nĩ kwa mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndakena nĩ gũkuona. Happy New Year. Happy New Year to you. Tuĩka mwaka nĩ ũkũrire. Ĩĩ, no ndũĩ tũtionanĩte mwaka mwerũ. Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ, kwanja nĩwarĩkia tamu haku ciaku cierĩ rĩu cia gũkorwo wĩrĩ minister wa CC wa ũgima wa mwĩrĩ? Ĩĩ, tamu yakwa rĩu nĩ yathira. Ĩni. Nĩkĩ ũngĩririkana mĩaka 10 na ona ngorwo no tũgũkĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, mĩaka 10 nĩkĩ ũngĩririkana mwĩkĩire andũ a Murang'a makĩria ũndũ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ? No ndinakũhe nginya kanya ga kũgeithia mũndũ. Ambia geithanie. Okay, reke ingĩgeithia andũ a Murang'a. Yes. Andũ a Murang'a, geithĩkai kĩroko kĩa ũmũthĩ tondũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai na nĩguo tũrarĩrĩria ũmũthĩ haha na Njoroge wa Gĩthĩnji. Na niĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndĩwendete mũno tondũ ũtangĩkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ ona wĩra ndũngĩrutĩka. Nĩkĩo njugaga ũgima wa mwĩrĩ mbere. Ĩĩ. Na nderwo ngũgeithie nĩ Simon wa Njogoo Kĩmaki, anjĩra ngũgeithie mũno. Eh, thank you. Ũcio nĩ my classmate kũrĩa Kĩrwara High School. Yes. Nĩ ndona nĩ mũyaine. Karibu sana o rĩngĩ. Asante. Na tũgakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩkĩo ndakũria ndaiga nguo tondũ nĩ kũrĩkia mũrarĩkia na thirikari ya Wairia mĩaka 10 ĩgũthira ĩrathira ya kaunti ya Murang'a. Nĩkĩ ũngĩaria kĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mwĩkĩte kũringana na ũrĩa mwakorire? Ah, thank you mũno, Njoroge. Yes. No njuge ndaingĩrire Murang'a County Government mwaka wa 2014. Na ngĩingĩra ndaheo wĩra nĩ gavana witũ Mwangi wa Iria, nĩ ndarorire CIDP na strategic plan ĩrĩa yarĩ ho na tũkĩanjia gwĩka maũndũ ma kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, na ũndũ ũrĩa ndanjirie naguo makĩria nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ. Tũkĩingĩra mathibitarĩ marĩ 116. Thaa ici tũkiuma ndamatiga me 156. Wongerera thibitarĩ 40. Ĩĩ. Tondũ ya mũico tũrahingũrire iyo harĩa hetagwo Gatũngũrũ. Gatũngũrũ Tea Factory akorwo nĩ Ndingĩrigwo mũno. No ũtarĩrie mũndũ nĩgetha mũndũ ũtakũhamenya. No ndingĩ no ngorwo njũĩ kũndũ no mũndũ ndakũhoe. Gatũngũrũ ĩha? Ĩ kũrĩa Mathioya. Na nĩyo ĩrarĩ ya mũico kũhingũra. Nginyanagia na rĩu. Na ngwĩciria kamũira tũrĩkĩtie mwaka ũyũ nĩ tũkũhingũra ingĩ ta 5 kana 7 ci in the pipeline. Ta ya Kagira, he ĩngĩ ĩtagwo Kayu, Karurumo, icio ciothe ci in the pipeline. Nĩwona thibitarĩ nĩ tuongerera nyingĩ. Haya, aruti a wĩra ta rĩu clinical officers tũkĩingĩra twakorire me 46. Kaunti ng'ima? Kaunti ng'ima. Rĩu twamatiga me 210. Na kĩrĩa gĩtũmaga tuongerere staff nĩ ũndũ wa kũ make sure atĩ mũrwaru oka thibitarĩ ndana waste time tondũ hena andũ aingĩ a kũmatungata. Nurses twakorete me 700, twamatiga me 2000. MOs twakorete me 39, twamatiga me igana rĩ kĩndũ. Consultants, Njoroge wa Gĩthĩnji, trainĩte consultants makĩria ya 50. Tũtiarĩ na orthopedic, mandagĩtarĩ a mahĩndĩ, thaa ici twĩna 6. Gynecologist twakorire ũmwe, thaa ici twĩna 7. Andũ a maitho twarĩ na ũmwe, thaa ici twĩna 5. Ndagĩtarĩ a ciana twarĩ na ũmwe, thaa ici twĩna 4. Na nĩ ithuĩ tũtrainĩte, tũkamatũma thukuru, magathiĩ magathoma magacoka. Tũtiarĩ na wa cancer, thaa ici twĩna 3. Na rĩu mekwo, aya 3 mekwo cancer? Ũmwe Murang'a, ũrĩa ũngĩ e Maragwa, na ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ararĩkia thukuru. Koguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa ma bata mũno, ũhoro wa human resource wĩ bata mũno, tondũ ũngĩaga gũkorwo na andũ acio a gũtungata no ũkorwo na thĩna mũnene mũno. Tene ndũngĩekĩrirwo cuma Murang'a, andũ matũmagwo Kenyatta na arĩa angĩ magatũmwo kũndũ gwĩtagwo Kijabe. Thaa ici nginya hip replacement twĩkaga Murang'a thibitarĩ. Tene gũtiarĩ dialysis, andũ mathiaga Nairobi. Ambulance hingo ciothe ciatũraga bara wi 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 cithiĩte Nairobi. Ũmũthĩ ũngĩgĩa na thĩna wa higo, thakame tũthambagĩria Murang'a. Tene tũtiarĩ na ICU. Thaa ici mũndũ arwara, mũndũ wĩna mũrimũ ũgũmĩire mũno arehagwo ICU ya Murang'a. Ũhoro wa oxygen, twatindaga BOC tũkĩgũra oxygen. Thaa ici twĩna plant 3. Cia gũthondeka oxygen. Koguo nĩ maũndũ maingĩ. Thĩna ũkagĩra ha tondũ no ũraigua andũ magĩkaya makiuga atĩrĩrĩ, tũtinamũkĩra ũtungata na kwĩna facility icio wagweta. Nĩguo andũ no marakaya, rĩngĩ anga gũtirĩ ndawa, rĩngĩ anga kĩnda natungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩna ũkaga ha? Rĩmwe gũthiaga atĩrĩrĩ, Njoroge. Yes. Ũngĩrora hingo ciothe handũ hena population nene, hatiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ mekũnegena, tondũ ta rĩu ũngĩrora patient ĩrĩa tuonaga Murang'a thibitarĩ o mũthenya nĩ makĩria ya 1,000, na Murang'a county yothe patient ĩrĩa tuonaga mathibitarĩ maitũ mothe me 155 nĩ makĩria ya patient 7,000 mũthenya ũmwe. Koguo ũngĩrora population ĩyo rĩ, nĩ nene mũno. Gũtungata andũ 7,000 mũthenya ũmwe, Njoroge rĩ, ti kaũndũ kanini, tondũ mũndũ ũcio ona ndĩbatara ndawa, na tondũ ndawa nĩ kĩndũ kĩnyuagwo o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, rĩngĩ no hakorwo na ka gap kanini, ũkona iria cirarĩ kwĩra nĩ ciathira, kamũira ici ingĩ ciũkĩte, ũkaigua mũndũ uga ningĩ gũtirĩ ndawa. No nĩ tũkoragwo twĩ very keen kũrora na kũ make sure atĩ o ũrĩa cirathiĩ cithirĩte, noguo tũrathiĩ tũgĩcoka tũgĩcokagia. Koguo rĩmwe nĩ ũgũkora hena nĩ ũndũ wa replacement ĩyo ya kũrehe, tondũ andũ nĩ aingĩ mũno arĩa marathondekwo. Reke ndĩũria, nĩ ũndũ wa no mũhaka korwo rĩu statistics cia Murang'a, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩragia andũ a Murang'a kũringana na ũrĩa rĩu ũkoretwo ũkĩona? Nĩkĩ kĩragia andũ a Murang'a makĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ? Ta rĩu kuma COVID yoka rĩ, nĩ tuonete a bit change ya mĩrimũ ta ĩrĩa twĩtaga upper respiratory, mĩrimũ ya homa, gũkorora, mĩrimũ ya ta diarrhea, kũharwo na typhoid na amoeba. Mĩrimũ ĩyo nĩ yathire thĩ mũno tondũ andũ nĩ methambire moko. Rĩu mĩrimũ ĩrĩa yatũgia mũno Murang'a nĩ ũhoro wa pressure na cukari na cancer na rĩu COVID rĩmwe rĩrĩa igũrũ, na rĩngĩ mĩrimũ rĩu ta pneumonia, na rĩu ũhoro wa mĩtino ĩrĩa twĩtaga accidents. Kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno kwanja barabara ĩyo ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana. Ĩĩ, kwĩna mĩtino ĩyo nĩ ĩkoretwo kuo, na mũno mũno nginya anake a boda boda, na rĩngĩ nginya violence, ũkona andũ kũragana. Andũ kũragana na kĩ ona tiga amwe kũragana mũno. Magatihanagia. Ĩĩ, kũrũa na gũtihania. Koguo ta rĩu ũngĩũka ward 3 kũrĩa tũkoragwo na arwaru arĩa makomaga nĩ ũndũ wa mĩtino, rĩu ward ĩyo ĩkoragwo ĩ njihũru hingo ciothe. Ĩĩ, arabu rĩu wathiĩ ward 7 na 6, tugaga medical wards cia gũthondeka andũ a hypertension na diabetes na mĩrimũ ĩno ĩngĩ, ũgakora bado nakuo kwĩna andũ aingĩ. Koguo no nĩ tũgeretie mũno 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 kũrũa na mĩrimũ ĩyo, na thĩinĩ wa Murang'a County twĩna specialist a kũdeal na mĩrimũ ĩyo othe, gũtirĩ specialist tũtarĩ. Ĩĩ. Reke ndĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ heri kũrĩa thirikari ĩreciragia kũrehe kĩndũ gĩtagwo mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi kũrĩ andũ othe. Kũringana na ũrĩa we ũkoretwo wĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ, mũbango ũyũ no ũkinyanĩre, na nĩ atĩa tũngĩka twĩ ta thirikari kuma county nginya national government no ũkotekeke? Mũbango wa gũthondeka andũ hatarĩ marĩhi, Njoroge rĩ, no ũhoteke, no kĩũria nĩ rĩrĩ, nũ ũkũrĩha cost ĩyo? Ĩkũrĩhwo nũ? Koguo ta thirikari maũndũ nĩ merĩ. Tũhũthĩre ĩrĩa ĩtagwo social insurance. NHIF rĩu haha. Ta NHIF, nĩgetha o mũndũ o mũndũ akorwo na kandi ĩyo ya NHIF. Kandi ĩyo rĩ, woka thibitarĩ ũneanaga, ĩgekĩrwo system-inĩ. Ũngĩkoma ona ũngĩhũthĩra mirioni, kandi nĩ ĩkũrĩha as long as nĩ thibitarĩ ya thirikari. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ thirikari no yuge atĩrĩrĩ, magũre ndawa na marĩhe cost ya theatre na maũndũ macio mangĩ, mũrwaru oka aingĩre, athondekwo, ainũke atekũrĩha ona ciringi. No kĩũria nĩ rĩrĩ, ũndũ ũcio no ũhoteke gwĩka na nĩ sustainable? The answer is no, tondũ no nginya hakorwo nũ ũramiti cost ĩyo. Ithuĩ Koguo, tũrarĩha njĩra ĩrĩa ta iria njega tũrengagwo. Ta iria tũrengagwo. Ĩĩ, angorwo nĩ NHIF rĩ, ithuĩ tũrengagwo o mũndũ othe, ndarengagwo NHIF mũndũ mwandĩke. Ĩngĩkĩrutwo nĩ mũndũ wothe, githĩ ndĩakĩonekanga no gũkĩhotekeke? Ta rĩu niĩ kũringana na ũrĩa niĩ ingĩona wega rĩ, ko no tũregister mũndũ wothe aingĩre NHIF ũrĩa ũrahota kwĩrĩhĩra. Rĩu ta Mbai na Njoroge na ũcio ũngĩ, arĩa marahota kwĩrĩhĩra merĩhĩre. Arĩa matarahota kwĩrĩhĩra rĩ, ta arĩa president araugaga metagwo indigents, ũra support 20,000 households Murang'a rĩ, marĩhĩrwo nĩ thirikari. Ta rĩu Murang'a County ũngĩrora mĩciĩ kana households iria citangĩhota kwĩrĩhĩra nĩ makĩria ya 60,000. Mĩciĩ. Mĩciĩ. Na o mũciĩ, o mũciĩ wĩna andũ ta ana ũguo, atatũ, ana ũguo. Ũcio tũraria ũhoro wa andũ 200,000 3. Koguo ĩ, andũ acio rĩ, ta thirikari rĩ, no tũmarĩhĩre kandi ĩyo, no tũ set aside mbeca tũmarĩhĩre mirioni ta 300, tondũ ona waga kũmarĩhĩra rĩ, marwara moka thibitarĩ rĩ, cost ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ o yaku. Koguo nĩkĩo ndĩrauga hena bata wa gũkorwo hena social insurance ĩyo, nĩgetha mũndũ akahota kũrĩha biru ya thibitarĩ atekwendia ng'ombe yake, atekwendia mũgũnda wake, na ategũtinda agĩta andũ moke harambĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩrora biru ĩrĩa tũĩvaga thibitarĩ kũrĩa Mũrang'a na Maragwa na Kangema na kũrĩa kũngĩ nĩ nyingĩ mũno. Na reke ngwĩre, Njoroge, kũrĩ andũ makoragwo na thĩna, tondũ no wone mũndũ aremetwo nginya nĩ kũrĩha biru ya ciringi 6,000. Ũkona ciĩ nini cikĩgwetwo, no kũrĩ bamĩrĩ imwe mbeca icio itingĩhoteka kũrĩhĩka. Ta rĩu he mwanake ũrokĩte ICU wa kuma kũrĩa Maranjau, araikara ICU wiki 3, biru ĩroka 105,000. Rĩu mwanake ũcio ũkona wathiĩ kwao matirĩ kĩ kana kĩ. Mwanake rĩu nĩ akuire, ona mathiko nginya bamĩrĩ ĩrakwĩra, akorwo mũtigũtũteithia, ikarai na mwĩrĩ ũcio. Rĩu andũ ta acio ũkona ũngĩaga kũmateithia, rĩu mwĩrĩ ũcio no ũtũrire. Na mau nĩmo mathĩna marĩa me kũndũ guothe bũrũri-inĩ, to kwanyu. Ũgakoraga andũ aingĩ nĩ arwaru, nginya mũndũ nĩ akua, no gũtirĩ nginya mbeca cia kũrĩha bill. Rĩu gũgũthiĩ atĩa, kana kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩũĩ principle ya insurance, Njoroge, rĩ, ĩkoragwo ĩ ya gũteithia andũ arĩa anini mena thĩna ũkĩhũthĩra mbeca cia arĩa aingĩ agima. Nĩyo twĩtaga principle ya Nĩ indemnity kana nĩ ĩhĩ? Uh-huh. Tugaga atĩrĩrĩ, it is to give protection to the less fortunate using the money of the fortunate many. Ta rĩu tũngĩkorwo tũrĩ andũ 1,000 rĩ, tũkorwo twĩ na NHIF, Tũtingĩrwara ithuothe. Tũtingĩrwara ithuothe mũthenya ũmwe. Wanyita? Correct. Arĩa 10 mekũrwara rĩ, nĩ megũkabwo na mbeca cia aya angĩ matanarwara. Na tondũ nĩ nyamũ ya mwaka ĩrariniuo rĩ, Na tũrarĩha o mweri na o mweri. Tũrarĩha o mweri o mweri rĩ, nĩwona tũtikũrwara ithuothe. Koguo tũngĩrĩha ithuothe, ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ ũngĩkorwo ũgima wa mwĩrĩ ũthiĩte wega mũno, tondũ arĩa mena thĩna marwara magathondekwo, makona ndawa, makainũka, makahona na ihenya. Ona ndũngĩigua handũ harekwo harambĩ, Njoroge. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndeyũria ũhoro wa Mũrang'a, nĩkĩ kĩratũma mĩrimũ ĩno ya cukari, mĩrimũ ĩno ya kwaga kũgwatanio ĩyo, wanjĩra cukari, ũhoro wa gũteng'era thakame na cancer, cikaingĩha mũno mwena ũcio wa Mũrang'a? Mĩrimũ ĩno rĩ, mahinda maingĩ ĩrehagwo nĩ ũhoro wa ĩno tũtaga mĩrĩre na mĩikarĩre ĩrĩa athũngũ Lifestyle. Metaga lifestyle. Tondũ nĩ ũkuona kuma nduthi cioka rĩ, andũ nĩ matigire gũthiĩ magũrũ. Wonaga mũndũ ona ka distance ga kilomita 1 aroya gatuthi. Na gũthiĩ na magũrũ nĩ exercise njega mũno ya ngoro. Rĩu nĩkĩo ũrona arabu rĩu ũkona ũhoro wa mĩrĩre ũrĩa andũ mararĩa, andũ nĩ marĩire manyama mũno, andũ irio iria twarĩaga tene, ikwa na ndũma na ngwacĩ, andũ thikũ ici nĩ matiganĩte nacio mũno. Na nĩ ndĩrona ta tũngĩthiĩ ũguo indo icio cithire tũngĩaga kwĩmenyerera. Na ũmenye irio icio natural nĩ ikoragwo na nutrition value ya igũrũ mũno. Arabu nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ wa processed foods ici tũragũra kuma manufacturers, ta ici tũgũraga supermarket na andũ. Maũndũ macio ma kũrĩa irio processed na kĩ namo nĩ macũngagĩrĩra mũno ũhoro wa pressure na diabetes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ rĩu gwitũ Mũrang'a gũgĩtuĩkaga andũ aingĩ nĩ andũ well up. Ona rĩu mũikarĩre ũcio wa mũtũrĩre wa gũikara wega, andũ mena kanyamũ, andũ mena mũhuko. Kanyamũ, Mena andũ mena kĩndũ kanyamũ mũhuko, ũkona ũkona andũ acio nĩ marahota ku afford gwĩka maũndũ. Rĩu mĩikarĩre ĩyo nĩyo ĩtũmaga rĩngĩ wone ka pressure nĩ karathiĩ igũrũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũhũthĩrĩria mũno. Ta rĩu nĩ nyonaga mũno makĩria athuri matiendaga mũno gũthiĩ thibitarĩ. Ona mũthuri angĩrũmwo nĩ kamũtwe, ateng'eraga harĩa akagũraga Panadol kana kĩ. Na kamũtugo kau rĩngĩ nĩ gatũmaga mũndũ uma na ka pressure gekwendaga kũmũcema, agakorwo na thĩna wa kwaga kũmenya tene, tondũ ũnyuĩte Panadol, ũkanyua Panadol mwaka mũgima. Na ka pressure kau kanjirie kahora kambatĩte kambatĩte, no we warũmwo nĩ mũtwe ũthiaga ũkagũra ka Panadol. Ko nĩ athire thibitarĩ agĩthimwo nĩ kĩndũ Rĩu kĩngĩagirĩrĩirio. Ko nĩ athire thibitarĩ tene agĩthimwo rĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩagirĩrĩirio. Ĩĩ, reke nyambe ngũthomere ciũria cia andũ arĩa marakũria. Na nĩndĩramenya nĩ ũratiga wĩra tondũ rĩu nĩ ũrenda kũruta wĩra ũngĩ kũrĩa Murang'a. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra nĩ atĩa ũrenda gwĩka tondũ ona mũtigĩtie anini mwĩrwo mũneane maratathi. Niĩ ona nĩ ndicainĩte already rĩu wabici ndatigia thikũ cigana. Ĩĩ, ũneane maratathi. Mweri 9 aca. Ndaricainire, ndaheanire marũa tene. Ĩĩ, koguo rĩu nĩ thikũ ndĩratara. Okay. Haya, Njoroge Gatanga njũrĩria mũhecimiwa thibitarĩ ya Kĩrwara Annex kaĩ kahingũrwo rĩ Kĩrwara, no rĩu nĩwamenya ndũrĩ wĩra. Aca, thibitarĩ ya Kĩrwara already nĩ ndĩkĩtie. Tũrarĩ na issue ya budget na tũra allocatire mbeca cia gwĩkĩra equipment. Infrastructure nĩ thiru. Mĩrango ici ciũkĩ ciothe nĩ thiru. Arabu order already tũheanĩte. Equipment rĩu nĩ kũgũrwo iragũrwo nĩgetha ciĩkĩrwo. Koguo within the next one month thibitarĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingũrwo, mwĩre ndakaigue na wasiwasi. Na ĩyo ĩna wodi ya atumia, ya ciana, ya arũme, na ĩna x-ray, ĩna labu njega, na nĩ tũgũkorwo na itanda 2 kana 3 cia ICU, na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondeka nginya andũ a mahĩndĩ, ĩrĩa ĩtagwo orthopedic center. He mũndũ ũroria ũhoro wa rĩrĩ, kana nĩ mwĩkaga surgery, kana kwĩ kũndũ mũndũ angĩkorwo surgery ya gallstone Murang'a? Ĩni. No wĩkĩrwo Maragwa, no wĩkĩrwo Murang'a, na no wĩkĩrwo Kĩrwaro ĩyo, no wĩkĩrwo Mũrirajas. Ĩĩ. Okay. Yes. Haya, Karanja wetwo Karanja wa KDR sub county yanjirio na ĩgĩtiganĩrio. Sub county ndinanjĩra nĩ ĩrĩkũ yanjirio na ĩgĩtiganĩrio, ĩgakwo rĩ gũkũ kwanyu Gatanga rĩ, gũkũ kwanyu Ithanga rĩ, nĩ kũratuĩkire sub county, kwĩna thibitarĩ nene? Kwĩna thibitarĩ. No nĩ ngorwo ndĩ chairman wa ma CC mothe ma Kenya. Rĩu na gavana nĩwe waheire rũtha kĩneana national. Rĩu njikarĩte kũu ũguo national rĩ, tũkaheo allocation ya thibitarĩ ĩyo. Koguo nĩ ĩrakwo level 4 kũrĩa gwĩtagwo Ithanga, na nigetha andũ a mwena ũcio nao makorwo na thibitarĩ yao nene mangĩkoma, tondũ nĩ gũkorwo na wodi cia athuri, cia atumia na ciana, na theatre na x-ray na maũndũ macio. Koguo ĩyo nayo nĩ in fact ona ground breaking ĩrekwo next week, na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthira before June. Haya, koguo andũ a kũndũ gĩtagwo Kĩrathani, Gĩtitũ, Ngireria, Kabuko? Kaguku, acio othe ĩrakwo kũu gwĩtagwo Kaguku rĩu kũu Ithanga. Kaguku. Hau Ithanga Health Center. Hau nĩho Nĩkuo njiguaga ĩrakwo. Maragia Gĩkamba na Gĩkũyũ. Nĩ arata aitũ, nĩ njũĩ nĩ meroragĩra Inoro. Ona nĩ njaragia Gĩkamba na Gĩkũyũ. Ĩni. Oh, we ũciarĩirwo rĩu mwena ũcio wa harĩa ũciarĩirwo exactly hetagwo atĩa? Kĩrathani. Niĩ ndaciarĩirwo Kĩrathani. Handũ hetagwo Ngurunga. Ĩni. Oh, rĩu korwo nĩ Rĩu kũu rĩ, my childhood friends kũu nĩ Acege, a Nzomo, a Wanjirũ, a Gĩthua, a Mũcioka. Rĩu nĩwona rĩu twaciarwo ciana ũgakora aya mararĩ Gĩkamba, aya mararĩ Gĩkũyũ, mũkamenya ciothe. Ĩĩ. Haya. Ithuĩ tũikaraga ũguo na nĩtũkenaga. Haya, morning. I'm one of the NIH members na no kwandĩkĩrwo mũndũ andĩkagĩrwo mbica like MRI na ndihotaga kũrĩha mbeca ciothe. Maũndũ mamwe kũhũrwo mbica ona kĩ ũgakora NHIF ndĩragũkava, rĩu ũkarigwo atĩrĩ ona ĩkĩrĩ ya kĩrĩmwe, at some point ndĩrĩ ũramĩbatara. NHIF. Nĩ mũhũraga MRI kũrĩa Murang'a? Ĩĩ. Nĩ tũrĩ MRI, nĩ tũrĩ CT scan, nĩ tũrĩ nginya mammogram ĩrĩa ya kũrora cancer ya nyondo. Nĩ tũrĩ, twĩna macini ciothe kũrĩa Murang'a. Thaa ici macini Na NHIF ĩrarega gwĩkava nĩkĩ na kũu nĩ gwa thirikari? Kĩrĩa kĩna thĩna wa NHIF nĩ rĩrĩ, Njoroge. Yes. NHIF ĩkoretwo ĩkĩ undergo reforms. Na ngwĩciria we nĩ ũmenyete ũguo. Ĩyo na mũrambire kũheo mĩaka 2 mwambe mwĩ Ĩĩ. Nĩ makoretwo na thĩna wa leadership, na we nĩ wonire president akĩamba kweheria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa leadership ĩyo, tũkĩreherwo leadership, leader mwerũ, CEO mwerũ, na nĩ kũrĩ na bill ĩrarĩ parliament, na nĩ ũramĩririkana bill ĩyo ya gwĩkĩra maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia NHIF nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hau kabere nĩ ĩrakorwo na thĩna mũno, no thaa ici rĩu maũndũ nĩ marathiĩ makĩagĩraga, na ngwĩciria kuma mweri ũyũ wa 2 maũndũ ma NHIF megũkorwo me mega mũno. Na niĩ nĩ ngoretwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marũĩte na NHIF mũno, tondũ Murang'a nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno marejistĩte NHIF, na NHIF nĩ ĩrĩhaga mbeca makĩria ya mirioni 200 o mwaka o mwaka, iria tũcokagĩrio nĩ ũndũ wa members arĩa mokaga thibitarĩ mena kandi cia NHIF. Na nĩkĩo ngugaga gũkorwo na kandi ya NHIF nĩ ũndũ wa bata mũno, Njoroge, tondũ ũrĩhaga 6,000 mwaka ũmwe, ĩgagũkaba we mũtumia na ciana ciaku ta inya. Na ngiri icio ithathatũ ũngĩrwara kana mũtumia waku arware kana mwana, mũkaga thibitarĩ mũgathondekwo na mũtikũrĩhwo na ciringi, kandi ĩyo nĩ ĩgũkũmũkaba. No kaingĩ ũrakora ta rĩu aranjĩra atĩrĩ, "Wũi Njoroge, geithia ndagĩtarĩ Mbai mũno, no mwĩre nĩ tũkenaga mũno nĩ wĩra wake." No ta rĩu wathiĩ kũrĩa twa maragwa, mbica nĩ nyingĩ ya andũ maratũmwo nja, ndawa nĩ kũgũra chemist. Mwĩre arore hau mũno. Njĩtagwo Zakari kuma kũrĩ Zabuka Kĩmorori. Gũtirĩ ndawa, andũ marĩa mathiĩ makagũre ndawa. Rĩu nderwo ũrore ona ngorwo nĩ ũratiga wĩra rĩ, kwĩna wĩra no nginya ũbuate. Ĩĩ. Rĩu Njoroge, ũhoro wa ndawa rĩ, ngwĩrire ũhoro wa ndawa rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo agĩgĩcokia kĩũria kĩu, tondũ tũngĩthiĩ Maragwa thaa ici rĩ, kwĩna arwaru makĩria 100 makomete wodi, na gũtirĩ mũrwaru wĩ wodi wĩragwo akagũre ndawa. Maraheo ndawa o kũu. Rĩngĩ nĩ gũgũthiĩ ũkore ndawa imwe nĩ cianyiha, na kamũira ciũkĩte mũndũ akerwo athiĩ agũre. Nĩyo ĩkoragwo ĩyo nĩ normal procedure thĩinĩ wa management ya thibitarĩ, no nĩ tũgeragia mũno kuhakikisha ndawa ciothe ciĩkuo. Tondũ na nĩ tũrarĩ na gathĩna kangĩ Maragwa, kũrĩ andũ mokĩte makaiya ndawa, na nĩ twakĩmanyitire, na nĩ tũrathiĩ na mbere na cira ũcio, na nĩ mekuohwo, tondũ tũtiĩtĩkĩtie atĩ no tũgũre ndawa mũndũ acoke oke aiye. Haya, irĩrĩ, ĩĩ, thank you, ndanyita. Koguo nĩ mũrabuatĩrĩra he ndawa ciraiyagwo? Ĩĩ, he ndawa ciaiyĩtwo, no nĩ twabuatĩrĩire na tũkĩnyita. Koguo rĩu maũndũ ta macio rĩngĩ no wone kagap kau ka icio cieherarĩ, no wone mũndũ no oke akore andĩkĩrwo prescription, akore gũtirĩ ndawa. No throughout, niĩ ndĩ minister hakikishaga ndawa ciĩkuo hingo ciothe. Haya, ĩ thibitarĩ ya Ndaka-inĩ ya maternity ĩka ĩtĩ yarĩkire hakuhĩ mĩaka 10 mĩthiru na ndĩrĩ yahingũrwo, kana ndĩrĩ staff, ndĩrĩ marigĩtarĩ na ndĩrĩ andũ acio a kũruta wĩra kuo. Thibitarĩ ya Ndaka-inĩ nĩ hingũre, nĩ ĩrutaga wĩra. Kĩndũ kĩrĩa kĩarehire thĩna nĩ maternity, na mĩaka 3 mĩthiru nĩ ndaheanĩte nurses mathiĩ makahingũre maternity, na magĩikara kũu mĩeri 2 mĩgima na mationire mũndũ ona ũmwe ũroka Iya, kũheo kũheo mwana mwana. kũu. Koguo Mĩeri ĩrĩ? rĩmwe nĩ twĩkaga ũguo ĩ, he kĩndũ tũroraga gĩtagwo workload. Njoroge, tondũ ũngĩiga nurses atandatũ maikare mweri na matiraruta wĩra rĩ, nĩ ũkũmeheria ũtware kũrĩa kwĩna workload nena nene. No hena opportunity ya atumia arĩa mohete nda. Kĩrĩa tũraugire magĩũka ĩrĩa twĩtaga ANC clinic, makĩvisit, twandĩkĩrwo list, tũma convince metĩkĩre kũherwo ciana kũu, tondũ naguo ũhoro wa kuoha nda, bwana Njoroge, nĩ ũkoragwo na maũndũ mangĩ. Na ndũngĩlazimisha andũ mohe nda. Ndũngĩlazimisha, no Ndanyita. No wone atumia maroka kliniki ta 100, no gwakinya nĩ kũheo mwana, ũkona matirarejista thibitarĩ ĩyo. Kuo rĩmwe nĩ hakonaga problem kau ka workload. Nĩkĩo wonaga dispensary nĩ ĩrarani ĩna maternity njega mũno, no atumia arĩa maraherwo ciana kũu rĩ, nĩ erĩ kana atatũ. Nĩwanyita? No rĩu Ĩgakorwo ti cost effective. Ĩkoragwo ĩ free. Ndĩramenya atĩrĩrĩ, harĩ thirikari rĩ, kũringana na kaba muoya andũ acio mũtware handũ hangĩ, arĩa atatũ moke kuu marĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu ũkona ndĩgũtuĩka cost effective. Nĩ ndanyita. No rĩu mangĩkorwo mena workload ya igũrũ, ithuĩ tũtikoragwo na thĩna. Ta rĩu tondũ tũrakĩhingũre maternity ya Kagũndũ-inĩ, tondũ nayo workload ĩ igũrũ mũno na tũratũma nurses 12. Koguo nĩ twĩkaga, nĩ tũroraga. Na andũ acio a Ndaka-inĩ nĩ twarĩtie ndeto ĩyo nao mũno. Ona he professor ũndindĩkaga mũno ũkoragwo kũu. Na mũndũ ũyũ wa Ndeka ĩno ya wĩtagwo Mũkona nĩ andindĩkaga mũno ũhoro ũcio. Mũkona nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũthuri wa kĩama, nĩ ũrũgamĩrĩire kĩama Koguo kĩa mwena wa Mũrang'a. Ũhoro ũcio wa Ndaka-inĩ nĩ ndĩũĩ wega mũno. Na tũngĩgĩa na numbers, kũrehe nurses kũu nĩ ndagĩka. Nderwo ngũgeithie mũthuri wĩtagwo Peter Wambugu kuma Nyahururu taũni. Aranjũria atĩrĩ, nĩ mwahanana mũno na Mandago, gavana wa Uasin Gishu. Atĩ nĩ mwahanana mũno, no mũkorwo hihi. He mũndũ ũngĩ ũrakwĩra ũguo. Andũ nĩ moĩ kũrorania. Hĩndĩ arakuona ũguo rĩ, na arakwĩra kũrĩ wĩtwo Nyahururu. Aca, No Mandago kũhanana. tũtiĩtainwo. No kũhanana. No kũhanana maybe. Haya, nĩ wageithio nĩ mwarimũ Njago, nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe thibitarĩ ya dispensary ya Kagira. Kandara, Kagira Kandara. Anjĩra atĩrĩrĩ, ĩyo ya Kagira rĩ, nĩ sawa. Nĩ tũthiĩte na tũkona nĩ kwega. No nĩ dispensary, no mende o mũgĩthiĩ thianga guo, rĩngĩ ũgĩkorwo wĩra ũngĩ ũgũkorwo ũkĩruta kũu Mũrang'a ĩno na nene hihi Mathura tũgũkũra. gavana, mathura gavana. Ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana? Ĩndi. Kĩa Mũrang'a? Ĩni. Okay. Yes. Rĩu, rĩu na rĩu gĩtigĩte wĩra? Nĩ ndaresignire Ĩĩ. mweri 9, rĩu ndĩ nja. Ĩĩ. Ĩni, na nĩnga hand over wabici nĩgetha Rĩu ũgwĩkwo atĩa, by the way, between now na hĩndĩ ĩrĩa gũkathurwo CEC ũngĩ wa health? Gũthiaga atĩa to wĩra ũngĩkĩrũgama? Rĩu ĩ, ũhoro ũcio wa gũthura CEC nĩ wa gavana. Koguo rĩu Mwangi wa Iria nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ, Mbai auma wabici rĩ, gĩtĩ kĩa CEC wa health ekũheo. Nĩ mũiguanĩire nake? Atĩa? Rĩu nĩ gũtiga wĩra wamũtwarĩra marũa ndakũria rutanga kana? Ndũĩ rĩu ĩ, ũhoro wa kũrũgama gĩtĩ gĩthĩnji rĩ, niĩ ndũrĩte ndũgamĩte ndĩ mũteti, na gavana ndarĩ na problem na kũrũgama gwakwa, na nĩ etĩkĩrire ndatwara resignation, na akĩnjĩra tũgĩthiĩ na mbere na siasa. Nĩ ũmenyete ũkũrũgama atĩa? Ũkũrũgama hĩrĩ na kĩama kĩrĩkũ? Nĩ ũtuĩrĩtie? Ndĩrarũgama na Usawa kwa Wote. Ĩĩ. Kĩama kĩ kĩa Wamiruki? Ĩĩ, kĩu kĩa Wamiruki, kĩu ya gavana witũ, nĩkĩo ndĩrarũgama nakĩo, kĩa Usawa kwa Wote. Ĩĩ. Wĩta gavana, wĩ ũmwe wa arĩa mararũgama gĩturwa kĩa gavana wa Murang'a? Ndĩ ũmwe wa arĩa mararũgama gĩtĩ kĩa gavana Murang'a, no niĩ ndũgamĩte na Usawa kwa Wote Party. Sawa sawa. Na acio angĩ mararũgama, niĩ ndiramaka ona mangĩũka Usawa. Ndũĩ nĩ tũgũthiĩ nomination, na tondũ kura yakwa nĩ ĩmwe rĩ, acio angĩ tio mũingĩ wa Murang'a tiguo wagĩtua cira. Ĩni. Ndero ngũgeithie nĩ kamanda wa Kĩoi. He, ndageithĩka. Njĩra mũgeithie mũno. Nĩ hao nĩ harĩa ũngiumĩra na kwanyu ũke ũikũrũkĩte ũguo nginya harĩa kambiti rĩ, ũtonye na hau ũguo rĩ, na ũgĩcoka no ũgere, no ũrege kũgera harĩa hetagwo Maranjau hatina harĩa Ndũĩ hakuhĩ. rĩu gwitũ nĩ ithanga, na rĩu kamando akĩoi ndakiumĩte kambiti. Rĩu na rĩu ĩyo nĩ area ĩmwe ĩhanaine. Ĩni. Na ndĩũragia atĩrĩrĩ, by the way, nĩ kũrĩ ũkondũ gũcokio constituency ĩrĩa yetagwo Makũyũ tene? Tondũ ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, na gĩtũmi kĩa ndĩcirie ũguo rĩ, ndonire atĩrĩrĩ, atĩ kĩhiũ mwĩrĩ ĩ wandi ĩ Gatanga. Haya, nakuo Kĩhiũ mwĩrĩ ĩkoragwo Kakuzi Mitubiri ward. Haya, nakuo Kĩmorori Wempa rĩ, ĩ Maragwa, na ciothe irio bara-inĩ. Ningĩ ũcoke ũingĩre Ithanga, ũingĩre Gatanga. Ũkona hau ona mũndũ ũtaramenya nĩ arona nĩ arora. Nĩũĩ ũngĩrora historically rĩ, Makũyũ rĩ, yarĩirwo nĩ Kangema. Kangema. Yarĩirwo nĩ Kangema. Kangema ĩkĩrĩ kũraihu mũno. Ndũthikĩrĩirie ngũhe ũhoro. Rĩrĩa Kangema Kamotho hingo ya Moi rĩ, endagwo atuĩke MP rĩ, Kangema ĩkĩgawe maita maya. Ĩgĩtuĩka rĩu mathiaga na Kangema. Ĩgĩtuĩka mathiaga na Kangema. Hingo ĩyo nĩguo Makũyũ constituency yathirire. Ũranyita? Makũyũ yarĩ na wandi ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? No hingo ĩyo nĩyo gũtiarĩ ward, ciarĩ constituency. Na Yanjĩtie taha. Makũyũ constituency ndĩakĩũkĩte kũu Ithanga kũu guothe, ĩgathiĩ nginya kũrĩa Kakuzi, nginya rĩu kũu Kambiti ĩyo, nginya Makutano. Makutano, kũu guothe kwarĩ Makũyũ constituency. Ĩni. Ĩyo nĩ mũkwenda mũrĩcokia, ngwĩciria nĩ ĩra make Rĩu sense. ũngĩrora BBI rĩ, BBI nĩ ĩracokagia Makũyũ constituency. Na ndakĩiguĩte atĩrĩrĩ, ona tondũ wa njĩra ndakĩiguĩte mũraheo wandi ĩmwe, constituency ĩmwe na ĩgũkorwo na kũrĩa mwena wa Kĩharũ. No ndũĩ rĩu ĩ, icio nĩ siasa rĩu. Na andũ nĩ maikaraga thĩ makawĩ options, makauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora Kĩharũ rĩ, Kĩharũ ĩ wodi 6, Kangema ĩ wodi 3, na Mawathio ĩ wodi 3. Rĩu wega nĩ atĩa? Nĩ kũruta wodi ĩmwe Kĩharũ ũheane Mathioya, ũrute wodi ĩmwe Kĩharũ ũheane Kangema, ikorwo na 4 4 4, ũcoke rĩu we ũke Makũyũ ũnyite Ithanga Kakuzi, Ithanga Mitubiri, icio nĩ Kĩmorori. 2, ũnyite Kĩmorori Wempa. Kabiti na Kĩmorori Wempa, icio nakorwo cirĩ 4, Na Ithanga. ũthondeke constituency ĩngĩ ĩmwe. Andũ matekwĩyenda Ĩtwo rĩ. Makũyũ. Ĩtwo Makũyũ. Andũ matekwĩyenda, that would be the realistic thing to do. Ĩni. Okay. Haya, reke nguthomere ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Geithia ndagĩtarĩ Mbai mũno, mwĩre hau nĩ tũmwendete mũno, na hau ha gavana nĩ hega. Ũyũ nĩ mũrutwo Maina wa Famu ekũrĩa Marĩira, anjĩra hau nĩ hega. Kũratuĩka ũkai nĩgetha mwananchi wa Murang'a rĩ akorwo na kanya ga gũthura the best. Mũke mũrĩ aingĩ ũguo, mũrĩ aingĩ, tondũ mũrĩ aingĩ. No hau ha kũingĩha niĩ hatiramakia. Ndũĩ o mũndũ o mũndũ he ũrĩa ekĩte na he ũrĩa enda gwĩkĩra andũ a Murang'a. Ta rĩu niĩ thĩinĩ wa Herothi rĩ, akorwo nĩ mekwenda wĩra mwega ũthiĩ na mbere rĩ, mena opportunity ya kũhe gĩtĩ kĩa gavana, tondũ nĩ maugĩte wĩra wa Herothi niĩ nĩ ndutĩte biũ ta karagita ũrĩa karutaga wĩra, wanyita? Nĩ nĩkĩ kĩrathekia? Ngetungumania biũ. Nĩ nĩkĩ kĩrathekia? Andũ marauga tũrehere mandago ũcio witũ gũkũ Eldoret, tondũ witũ nĩ arehera. Wĩra nĩ ũkĩrutĩte andũ a Murang'a nĩo magagũtuĩra cira. Nĩo waku nĩo magatua magatua cira. cira. Ĩni. Aya, nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ, nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Tina Christine, Tina Maina Christine, aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wamateithirie mũno na makĩria nginya nĩ maragũcokeria ngatho, nĩ warũgamire nao hĩndĩ ya ngogoyo metumi. Ah, Ona, ĩĩ, hĩndĩ ya ĩĩ, ngogoyo ĩĩ, metumi rĩ, ĩĩ, nĩ maragũcokeria ngatho. Anja ndũkariganwo nĩ kwĩra mheshimiwa kana mũndũ gwĩtwo Mbai asante sana. Kethome cia kawa cia namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488, nĩgetha nyone andũ maroria atĩa, tondũ ici ciũria ciao nĩ cikoragwo na bata mũno. Aroria atĩrĩrĩ, ask by the way bwana Njoroge about non-completion of Kandara level 4 hospital. Ĩno wakorwo wamĩhutia, nĩ wakorwo wamĩgweta ĩ. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Kandara rĩ, nĩ tũmĩkĩrĩte budget ya the new financial year, tondũ nĩ yagĩte na ga stalemate nĩ ũndũ wa CDF. Rĩu yakagwo nĩ CDF, no rĩu watho mwerũ ũkiuga atĩrĩrĩ, CDF tigũcoka gwaka mathibitarĩ, na tũkĩhandĩrwo over. Koguo nĩ tũmĩkĩrĩte budget-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrĩkia kĩrĩa gĩkĩte, tondũ nĩ twanjirie ICU, tũkĩanjia kĩrwara, na nĩ ũndũ wa ĩrĩa mbeca iria ciũkaga rĩ, tũcibangaga na mĩaka, mwaka ũyũ tũgeka ũũ, mwaka ũcio ũngĩ tũgeka ũguo, tondũ tũtingĩhota gwĩka maũndũ mothe rita rĩmwe. Tondũ ũrehera rĩ, na nĩ mĩeri ĩno 6 no mĩingĩ ĩtigarĩte rĩ, nĩ ngwenda wacoka kũu rĩ, wathiĩ wacoka wĩra-inĩ, wĩra wa Mĩrũki atĩrĩrĩ, gavana arore nderwo Kandara nĩ kwega, maternity nĩ kwega, no mwena ũngĩ wa thibitarĩ ti biũ. Nĩguo nderwo, ta thikĩrĩria, nderwo hai Gĩthĩnji geithia CC mũno gũkũ Kandara rĩ, gũkũ gwitũ Kandara maternity ĩ sawa, no mwĩrore thibitarĩ ĩna gathĩna kũguo kũngĩ kũrorwo ndaranjĩra nĩ gathĩna kahana atĩa. No wodi. No wodi twagĩrĩirwo nĩ kuongerera hau, na probably ya arũme, ya atumia na ciana. Tũngĩka ũguo, tũgũkorwo tũthiĩte na mbere mũno, na nĩ ndĩramenya ĩ thĩinĩ wa budget. Mũnyaka ũrĩa wĩho, onakorwo nĩ ndĩrauma wabici rĩ, nĩ ithuĩ tũrathondeka budget ya 2022 2023, nĩ ũndũ wa arĩa na nĩ ũrakĩmenya twagĩcoka next season. Koguo budget ĩyo no itũ bado. Na ningĩ niĩ ndauma wabici, gavana gũtakĩrĩ kũndũ arathiĩ, akĩrĩ wabici nginya. Wĩra no ũgũthiĩ na mbere. Ĩni, wĩra no ũgũthiĩ na mbere, ĩni. He andũ maragũtũma wĩra mateithĩrĩrie andũ arĩrĩ a kũrĩa Kĩrathani, mena kwĩna family ĩmwe ĩ Kĩrathani na mena thĩna wa meciria, na rĩu mena harambĩ nĩgetha matwarwo thibitarĩ. Ũngĩhota kũmateithĩrĩria, nĩ ngũkũhe namba yao haha, tondũ kũ Kĩrathani nĩ na ngemi kiumaga na mũciĩ. Acio ona no moke Murang'a direct, matikũbatara gũtinda magĩka harambĩ angĩkorwo nĩ thĩna wa meciria, tondũ Murang'a twĩna thibitarĩ, ward 9, kũrĩa andũ a meciria mokaga, makonwo nĩ ndagĩtarĩ psychiatrist witũ, na kuma hau rĩu no tũmenye angĩkorwo hena further intervention ĩngĩbatara rĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa twĩkaga on daily basis. Koguo we Mĩrĩ na family ĩyo ya ĩretwo ya Gacũthi, mwĩrwo mũrerwo mũthiĩ thibitarĩ ya Murang'a, mũtirĩ kũrĩhio, mũtirĩ gũtinda mũgĩka harambĩ atĩ monde tondũ igua rĩa kĩũria kĩkwandĩkĩtwo ĩ, Mr Mbai, kwĩna family ĩmwe Kĩrathani mena thĩna wa meciria na rĩu twĩna harambĩ nĩgetha matwarwo thibitarĩ, ũgũtũteithia atĩa? Ndwakĩmateithia? Nĩ moke Murang'a thibitarĩ. Kuma Ona hau tũtaga rĩ, harambĩ. Kuma hau rĩ, tũkũmenya ũrĩa tũkũmateithia. Bata tweka assessment tuona rĩ, nĩ tũmenyaga the intervention tũngĩkĩra. Ĩ, ũria CS nĩ CEC ngũcia nĩ maragwethera wĩra mũnene nene wa CS. Thibitarĩ mocarĩ ya Kandara gwathire atĩa, tondũ aikari a Kandara nĩ maheraga mũno rĩrĩa megũtwara mĩĩrĩ Gĩthumu? Haya, mũndũ wa Kandara, Kandara gũtirĩ mocarĩ. Thĩinĩ wa program ĩno ĩroka ya the new year rĩ, mocarĩ nĩ factored in. Ĩyo, Kandara. Nĩyo ngugaga atĩrĩrĩ, maũndũ macio marathiĩ kũringana na resource envelope ĩrĩa twĩ nayo. Haya, nderwo ngwĩre nĩ ũracokerio ngatho nĩ andũ a Ithanga, nĩ wamaheire ambulance. Ambulance ndũrĩte ndĩmahete, na nĩkĩo ndĩrauga wĩra ũyũ mwega ndutĩte wa herothi rĩ, andũ a Murang'a metĩkĩre mahe gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha wĩra mwega ũthiĩ na mbere. Ĩni. Thank you mũno, nĩ wageithio nĩ andũ aingĩ mũno. Ndona andũ rĩ, ngũcia wĩra nĩ mũkĩrutĩte kũringana na ndona, no mathaa maitũ nĩ mathira, no kamwe gaka ngetha ndangĩaga kĩũria makĩria hau wagweta kiugo gĩa siasa. Ũngĩgweta kiugo gĩa siasa, ũhana ta waikia Kamau maĩ-inĩ na nĩ thamaki. Yes. Ndagĩthĩka Kamau akang'ethe. Ndakena nĩ gũkuona. Na wakiuga nĩ usawa kwa wote. Ĩĩ, usawa kwa wote. Ĩni. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ andũ a usawa rĩ, usawa nĩ tũrĩ belief citũ atĩ mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ kũigananio, na nĩkĩo ũrona ithuĩ andũ a usawa, ona Azimio moka, ona UDA moka, tũtimoragia. Aca. Tondũ ithuĩ twĩ usa Mwe usawa. Twĩ usawa. Na rũri rwitũ nĩ ng'ombe, na ngũcia ng'ombe nĩ ũrona nĩ tũciheanĩte biũ. We nĩ ũheanĩte? Ng'ombe. Ĩndi ũkĩaga kũheana nĩkĩ ngĩrĩ wa usawa? Tondũ gavana augire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũraingĩra usawa, mũndũ ũretha tigiti wa usawa, areyandĩkithia na ng'ombe. Rĩu wa kĩama ndũrĩ na choice. Ĩni, na reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe, Twĩre. Usawa nĩyo ĩrarĩa gĩtĩ kĩa gavana Murang'a. Usawa. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu hau wandĩke handũ. Ĩĩ. Atĩ kũrĩa nĩ usawa. Kũrĩa nĩ usawa. No ndũkĩrĩ wika usawa-inĩ, tokorwo rĩngĩ mogeka nomination ũndũ Usawa ta ũcio. Ithuĩ Kana tigiti wĩ mondo. Aca, nĩkĩo nĩwaigua twĩtagwo usawa. Koguo hatirĩ mũndũ wa usawa ũhetwo tigiti na gũtirĩ mũndũ ũkũheo tigiti. Aca. Nĩ tũthiĩ nomination. Koguo ona acio marenda gĩtĩ kĩa gavana rĩ, nĩ moke usawa, niĩ ndirametigĩra. Ĩĩ. Nĩ moke tũthiĩ nomination. Manjinda nĩ ngameta gavana. Ndamacinda nao manjĩte gavana. Good. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona gavana wa Iria ekĩire Murang'a mĩaka ĩyo 10 akoretwo kuo ũngĩenda gũgatwarithia na mbere? Ũndũ wa mbere nĩ iria. Reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe, ũngĩona kuma 2014 iria Murang'a rĩtirĩ rĩagwa ciringi 35 below. Mĩaka 8. Mĩaka 8. Kaunti iria ingĩ na kũu Nyandarua na kũrĩa kũngĩ ũiguaga iria nĩ 25, rĩngĩ rĩgathiĩ 17, no Murang'a rĩtirĩ rĩathiĩ below 35. Mwaka wa mbere twanjia program ĩyo rĩ, rĩa gavana agũrire milk coolers 35 rĩ, twaproducaga rita ta 200,000 o mũthenya. Ũmũthĩ Murang'a per day kwĩna kura kwĩna Iria. kwĩna iria rita ngiri magana mau 6. Ona ũngĩka mathabu thaa ici rĩ, rita githĩ ndĩrarĩhwo 40 shillings, ndũgĩke mathabu iria rĩa rĩkamirwo, rĩa rĩnyuirwo nĩ tũcaũ, rĩa rĩendirio mũkohoro, rĩa rĩthire Brookside, rĩa rĩthire KCC, ngiri magana ona ũngiuga 500 nĩo mathondekire mbia rĩ, ndũhũre maita na 40. Mbeca njega. 500,000 times 40, ona icio nĩ mirioni 20. 20 million a day. A day. Okay, thank you. Reke tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa Ĩyo mathako nĩ mau. serious. Koguo ũcio nĩ wĩra ũmwe ngũthiĩ na mbere naguo. Secondary, ũhoro wa avocado, ũcio no nginya nyota zetu ici cia basari, ĩyo no nginya tũthiĩ na mbere nayo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ufundi kwa vijana, women sacco, na ũhoro wa community health volunteers. Ũguo tũkorwo tũkĩmasupport na ga stipend kanini. Maũndũ macio no nginya athiĩ na mbere namo. Thank you. Ũhoro wa thibitarĩ naguo tũgacĩrithie biũ. Ĩni, Asante. nĩguo tũĩ biũ. Nĩ ũrĩũka tũcira icio Nĩ makĩria. mũrĩaria na Kamau cia siasa. Cia siasa. Na wathiĩ ũngeithĩre wa Miruki. Sawa sawa. Mũgeithie mũno, asante. Ĩĩ. Etagwo wa Miruki Kamau. Na ũmenye nĩ president nĩ ararũgama. Ĩĩ, nĩ ararũgama gĩtĩ gĩa president president. na wa bũrũri na usawa kwa wote. Ĩni. Asante, thank you. Ũcio tuma nake nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ũrĩa ũratiga wĩra tondũ nĩ arenda gũthiĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a, ũgwĩtwo Joseph Bai. Hau nĩho tũgũtiria tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ kana kahinda gatarĩ kũraya ndacoke na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Asante sana, asante vijana.